Ukamai. Na mũgaikara mũrĩ andũ akenu. Ĩtiguo. Let all stand up. Na nileke. Ndikaigĩrĩra nĩ ũndũ warĩ gũtĩa maguta. Kidogo. Nari kubatiriri. Wow, udah tiga udah ni teh, meri Lincoln, itu punya tani udah hari, ini dikiriau kade, kido, wow, urai kalu, ani lah. Gaka nĩ microphone nĩ ũndũ wa karia cia atia microphone agena nako no kamugia tu anyway ani nakupenda sana na gĩtũmi gĩa gwĩka ũũ nĩ tondũ nĩngwendete na gũcokereria rata yakwa ndĩmacokererie tondũ nĩngwendete na ũmenye nĩngwendete rĩ nĩkĩo ndakũrehera nginya mahũa maya na wana mama china nguo uma roho-inĩ na tũgwĩkĩra makĩria nĩ ũrĩa wanjoire mwana no rĩu wathire no ũtukũ mũnene mũno twakinyaga mũciĩ actually twakinyire thaa 9 cia ũtukũ mwana atigwo na thaa ici wikaraga nake tarĩ mwana waku ũndũ ũcio tu ndioyaga tarĩ itherũ nĩ ũtũmaga ona tũngĩhĩngĩcana hanini ndaririkana ũguo ũru nyuma naguo gathira anoguo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mwaka ũngĩ twarũga wa wendo witũ marĩa mothe ngwĩkĩte mũru mwaka ũcio ũriganĩre kuma rĩu gũthiĩ na mbere twambĩrĩrie maũndũ maitũ nĩgetha Ngai atũrathime nacio thũ citũ tondũ no iratũigua. Good evening. Good evening. Nikalaiguka? Na what I can say, nawashukuru sana for the support. Kwa kutushikilia, you guys have been with us through all this journey. Tugacokeria Ngai ngatho. Kuri andu aingi marugamite na ithui haha, I know them. Pastor Beth being one of them. Thank you so much for walking with us. It has not been an easy journey. Ndikwenda kumigana muno to it has not been easy. Daudi ni yarogete. Ti oraritohia. Ne thu ciake ciraritohia no ni hote. Yeah. It has not been an easy journey, but we are strong and I believe we are going far. Amen. Mundu no afata muno muturire-ini wakwa na ndamwendirie uguo hana. And there is nobody in this world that does not deserve a second chance. Koguo aria makiaragia ri mamenye me and Daudi are going to be stronger than ever before. Amen. Na tondu kuri aingi ona manahurira thimu makanjira ni Daudi gutie handu muguthie nake ndaguguteithia and all that. Na no aratake. And so we are going to be strong and God is going to do great things. So we make decision here. Chate dare toro. And I believe we met because there is something that God wants to do in our lives. Digigona ni dare mothigu muno. I also have my faults and all that. So sisi ni we are two mistakes trying to make one right. Wow. Yeah, and I'll continue loving you. Thank you. No matter what. Thank you so much. Hora ikawekega. Nĩngwenda wanyuike Mrs. Daudi atana ikara thi ni angiatwira atiriri his Daudi ri okire ehitha haha
muthuri uri urona haha uguo urona ikari oke hitha thutha wa murango Njiri muthuri kwa muthuri mugime hitha thutha wa murango ni undu waku ago surprise what was your expectation. what was your clarity condolence where how did you the heart sophisticate wiguiri ati atwendwega to nine wa keingira wambia kurira ungiatwira wiguiri ati ya no mwere ka undu no go concentrate go construct the sentence ndiko ya okamwero abaugi atirire abaugi ore baiguire hau hangi Nieguka. neguka hau oigiro guo ri tondu wingirie watu kora andu mahoreire waigwa ma surprise warira the insomnia felt To be honest, nie ndikorago mundu wa go surprise wo, but this man zile vitu amenionesha. Leo it was so unexpected. Wow. Diko expectaga undu to no happen cause si ati sijai kwa in relationships but ameni surprise. Gotie muthuri uri wajikira maundu maria Daudi ajikagira. That one I can say for sure. okwenda kondo jege nugu ahura ruhende kwega So thank you so much for the surprise. Diko expectaga by then you go gugatroka kunywa chai na Mary Lincoln. Actually alikuwa ananipeleka pale Eden Breeze. No at some akanichanganya akaniza kakore hado hage oe togethie nikamwambia me the only place I know ni Raisari. Akatogethie how urenda. So it was a trick. Thank you so much. and I love you And indeed it was a surprise. But it was a good surprise. Thank you so much guys. Thank you. I really appreciate. Thank you. We wafata motorere-ini wakwa bibi. And I'll continue respecting you and giving you the best. Yes. Maundu macio mothe auga atandorete. Riria arekire gwendora. Edwe ni ndamu he point. Ni ndena point. Kapaina Daudi ni eti na uru. Ndaga. Wena ni watu kwa kuja tatiro tate kama uru. Atiagiye kumugire gugu. Tondu wendo ukiari na gigugu ni umagira na thirathira. Ndamu ikiria presence. Etikwa. Ha nitutitega. Na ije kapo ya ije ndire strong. Neguo. Wanyike hau handi. Ndĩrenda rĩrĩ ũyũ ngwendaga arĩrie Daudi aikarĩte thĩ etigwo nĩgetha Daudi aigua ciugo icio iria ikugwo rĩ Nebo. agacikarikĩra etigwo si ni ukweli Ziende chini. no rĩu ndĩrenda Daudi oke ani arũgamĩte haha Daudi akomwarĩria arũgamĩte kĩ Arugamete haha. kĩndaya haha no anyita Ndete. nĩgetha oke amwĩre ciugo njega na amwĩre areciririe atĩa na nginya hau amuhe assurance tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhe mũndũ assurance ya atĩ tũrĩ hamwe rũgendo-inĩ etigwo Daudi and I want to tell you congratulations nĩ ũratuonia wega ona nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũturia iru rĩa kinya ona ndahũrwo no ngaturia mbere ya Ngai. And I'm sorry Wanyike. Yes. Dear Akuish, congratulatory message. All the best. I wish you nothing but the very best. May God be with you and bless you abundantly. What did I go? Yes. So reke twete mũndũ gwĩtwo Daudi nake nĩ njũĩ ndakwaga o ciugo igĩrĩ ekwĩra mũndũ wake na nĩ njũĩ maũndũ mothe magũkorwo makĩrĩ mega. Daudi kaũndũ gaka twĩkire tondũ nĩtũmwendete na Taitaha TV we really want to wish you the very best, the power couple na tũrahoya Ngai athiĩ na mbere na kũmũtũrĩria matukũ maingĩ ma wendo. Ũndũ wa mbere no ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũroĩ ũndũ ũyũ ira no mũthenya wa ũmũthĩ twĩmothania andũ 10 na kaũndũ kau ndĩgabangire twĩna mũndũ gwĩtwo Wanyũike. Thengiũ mũno Wanyũike tondũ nĩ ũndeithĩrĩirie mũno na my brother harĩa na nĩwaria ciugo njega mũno ona ndiugaga no waria ũguo no waria ciugo cia goro mũno Brandon nĩaria ciugo cia goro mũno na nĩ ndacinyita mũno Brandon na ngwĩciria nĩ ihinda rĩrĩa ngoretwo ngĩgerera ngwĩciria nokĩo waria naruo tondũ wĩ mũrata wakwa. Nguga nĩ ngũcokeria Wanyũike ngatho tondũ Wanyũike ahũrĩire thimũ kĩndũ thaa 3 rĩrĩa onire ndandĩka Facebook nĩguo mũndũ gwĩtwo Wanyũike ahũrĩire thimũ na anjũria kana no kũrĩ ũndũ bangĩte
ndamwira gutiri undu bangite munene gwiciria gwetwo o bibi yakwa tuthi tunyuanire cai handu tukiaragia maundu mere matatu ma haria twambaniriirie na Wanyoike anjuria ndiui no njuririe ti Wanyoike he mundu njuririe niki gitumire ndirikane twendanire muthenya wa umuthi ndiui kana ni rea wanjuria haha I hope ni rea wanjuria ndamwira gitumi kinene gia kuririkana ni gukorwo riria twendanaga na Ann ni twari na maundu mari maritu na wendo witu ona ndaumire ati kwendana kuri undu ugaga tu no wa Ngai tondu ona ni umuthi ni ngeragia gwiciria uria twendanire na Ann ndiageri gwiciria uhoro ucio ngaukinyia mwisho gwiciria na nga relax na ngatigana naguo tondu hingo yo meciria makwa ngugo uria Brandon ni augire ndaiguite ni ndaremwo tu ni wendo na ni ndaremwo ni guthie na mbere na kwiraga mwiritu ni ndimwendete ni gukorwo ni ndagerangitie wendo ukageria he mundu uyu no we wathie wineanite wi wothe no ugakora gutiri undu wathie na mbere mwathi mieri iri kana itatu ugakora tariu tondu ni ngwite yes tondu ni ndari na family mbere yo ugakora he mundu ucio wanageria uria wothe ungihota nigetha muturire wanyu urugame kana murere ciana cie hamwe no ugakora ni kwarema ni mwaga ku understandana na life igagituika mutiri hamwe na gugiikara uguo thutha ucio ngikorwo no ngeretie ungigeria gwithondeka life yakwa no ugakora gutirathie na mbere hani ngwenda nyitwo wega ngiaria ciugo ici tondu ni njui thu cietereire njarie nigetha cithie cigakinyia uhoro koguo ni wega ngiaria munyite wega na njira iria ndiraria nayo tondu rimwe twaragia tukono ithue aini kana ateti kana ahunjia ta gutari maundu tuhitukagira mundu gwitwo Wanyoike no wira wa ma mundu gwitwo Joyce Rongo ni tuhitukagira maundu no andu na guku nja matukuaga ta tukomaga iguru tugoka kiroko ona tukiinaga no Ngai ukoragwa tuhotithĩtie kwandĩka message iyo tukandĩka na tukaina nigetha igagukinyira no wĩra wa ma ona mũndũ ũrĩa mũhonoku ona pastor ona muini o wothe kana muteti o wothe nyarĩ life ĩrĩa aikaraga yake ĩtarĩ ya ucereb tondu niĩ ngĩingĩra gwakwa nyũmba ndingagĩra ta celeb ndingagĩra ta mũthuri wa nyũmba ĩyo kana itha wa ciana no andũ arĩa mena nja nĩ matuaga ngina mũciĩ tũgĩikare ta maceleb kana tuikare ta atungatĩri wĩra wa mũndũ ũcio tũtingĩhota na nĩkĩo muthenya wa ũmũthĩ nduĩte itua rĩa gũkorwo itekũmaka ngiuga atĩ nĩ nyendete Ann ati kwĩyugithia Ann nĩ ngwendete nĩ ndĩrageria gwĩcunga mũno ciugo ciakwa ngĩaria ndĩrageria gũcithima mũno nĩ ũndũ akinyia ũhoro tondu makinyagia ngina ũrĩa ũtaugire nĩ ndĩrageria gũcithima mũno tondu maundu maya ndekora me life ningĩ o ũndũ ũrĩa itegũbangĩte no surprise ici nacio nĩ cikĩndicaga rĩmwe tondu mũndũ gwĩtwo Wanyoike ndingĩmũgiria gũthiĩ live tondu ena part nene ya gũkorwo kaundu gaka tweka nĩ andeithĩrĩirie koguo rĩrĩa njĩrire tũgũthiĩ live nigetha tuonie andu nĩ twaingĩra mweri-inĩ wa wendo ndamwĩra hatikĩrĩ na thĩna ndinagĩtinda ngĩmaka mũno rĩrĩa njĩrire ũguo no mbuga ũũ nĩ ũndũ wa thũ iria ciaragia ndeto citũ iria ciũĩ na iria itoĩ tondu iria maragia mũno ona ningĩ tũtoĩ niĩ mũngĩrora ona nĩ hĩnjahĩnjĩte kũrĩ njambia ngĩngijiani ndihĩnjĩte nĩwe kũhe stress na no njuge ũguo ona okorwo andũ nĩ makĩarĩtie nĩ arakĩhe stress niĩ ndarahe stress na ndĩrauga ũguo haha no nĩ ndahĩnjire mũno na Ngai ateithie andũ amwe nĩ meũĩ harĩa marĩ no njage gũtinda ngĩmagweta mũno ũciri mũndũ ũrĩa ingĩgweta ũmwe no Martin wa Janet hingo ĩyo ndanĩkwo mũno na social media kwaihũra no Daudi wa Chris heagwo ngina ciana itarĩ ciakwa ngina itarĩ ndona
ngina ingĩ ngina nĩ nene kũngĩra igai gũtheka tondũ ndonaga ingĩ ngarigwo atĩrĩ ici ndagĩte tondũ weka mathabu mwana ũcio na weka mathabu harĩa ndamenyeire maũndũ maya mwathani arokĩgocwo ngekora bado ngakora niĩ ngĩmenya maũndũ maya mwana ũcio arĩ mũciari no biũ ndĩrerwo nĩ nyina wakwa ngaigua ngoro ĩgĩtuba rĩu na niĩ ndĩ at least na andũ a social media Ngai amũteithie marĩ mwe mũgĩtũruma na mũgĩtwarĩria mũgĩtwarĩrĩra Ngai amũteithagie mũno tondũ ũira wa marĩ mwe nĩ mũturumaga ciugo ngina ũgatũma mũndũ eyage Tony MC nĩ mũtũmaga rĩmwe tigai gũtheka nĩgetha ndĩkie point ĩno tondũ nĩ mũratũma kũnyita mwaki ũthire rĩngĩ ũkaheagwo ciana itarĩ ciaku kana ũndũ ũrĩa ũrerwo ngina we mwene ndũũĩ niĩ rĩmwe tondũ niĩ Ngai nĩ andeithirie kwaga gũthoma message icio mũno no bibi yakwa haha nĩ athomaga message icio mũno rĩu rĩmwe ngakora anyitirwo nĩ stress ngina nĩ rigirwo nĩ atĩa anjĩra ũrĩa kwerwo rĩ ngamwĩra ũcio no anga Daudi ũngĩ ti niĩ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mawĩra wa mwahete ciana 15 kaĩ ndagĩciarire na wĩira wa ma rĩrĩa ndarĩ watchman kũrĩa kwa Bishop JJ kanitha mutiaheaga ciana icio rĩrĩa ndarutaga wĩra wa gũkama na gũkũ mutiaheaga ciana icio rĩrĩa ndarĩ Makanga Kiambu mutiaheaga ciana icio o rĩrĩa tumuona njata yakwa nĩ ahana tera menyeka hanini tumwambia kũnjokia na thĩ andũ a Ngai mutitige gũtwĩka ũguo ona angĩkorwo ndanagwĩka ũru rĩ ndũtige kwaria ũru wakwa ndũtige kwaria hingo ĩyo kana gũtinda ũkĩnuma rĩu hena page ĩho na nĩrarumana mũno page ĩho ĩrarumana mũno ĩretwo atĩa aretwo Matha angĩkorwo biũ tondũ nĩ ũroneka biũ nĩ ũtũĩ nĩ ũkaga itindo-inĩ citũ no mamwe nĩ ũreria maũndũ ngina matarĩ mama na wĩira wa ma ona okorwo ũyũ no gwĩkĩra ngĩario ũũ wĩira wa ma ari ũrĩa mũndũ augire aria mwerekera wa mũndũ tiga kuga ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa ma niĩ no hoĩ ihoya rĩu ona social media iria cikuo ciothe tiga ikuga ũrĩa mũndũ ataugire na harĩa njugire horu rĩ tiga kwaria tu ho kautangiuga tu kawega kamwe njugire ona ndũkiuge tu nĩngĩ surprise ile mũtumia wakwa tu ũguo tu ndũkiuge ũguo wainainia thĩrĩ yake ndũkiuge ũguo tu ũkĩage gũkiuga maũndũ maingĩ nĩkĩo ndige kwaria mũno tondũ ndirĩ ndakorwo ndĩ handũ ndĩraria ũndũ wĩgiĩ wendo witũ na Ann tondũ harĩa ndawĩkĩire rĩ nĩ ndahũrirwo mũno ngina ningĩ amba gũthiĩ chini ya maji na ndĩmwĩre ndirĩ na guoya na ndirĩ na gwĩciria atĩ nĩ ngwenda mũndũ ũngĩ ona inyuĩ mũnyingagĩra inbox tigai ũyũ nowe nyendete na wĩira wa ma ona ingĩkwĩra tuonane nĩ ndakũhenia tondũ ndiracenjia njĩra niĩ ngũikara haha heani tondũ nĩ angenetie na ndĩreciria thutha ũyũ na gũkwĩra ciugo ici Ann na ngwĩra itegwĩtigĩra na ciauma ngoro yakwa gĩtina nĩ ngwendete nĩ ngũkũhe gĩkeno kĩrĩa gĩothe ingĩhota na no hote gwĩka ũrĩa wothe ingĩhota nĩgetha ũkene na no hote gwĩka ũrĩa wothe ingĩhota ngenie ciana iria Ngai atũhete iria ndagũkorire nacio na wakwa ũrĩa woire na iria Ngai egũtũhe nĩ ngwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũhe gĩkeno no na andũ makiugaga tũtirĩ kĩndũ tondũ tuoyanĩire harĩa ndakoretwo ndatahwo na mũkĩaria mũno bado ngina ngari ngina kĩ nĩ atĩ indo icio Ngai nĩ egũtũcokeria na Ngai witũ o ũcio ũratũhete nĩ njũĩ nĩ acokagia kĩndũ na kĩngĩ na nĩ tũgwĩkĩra kĩo maũndũ-inĩ maitũ nĩgetha Ngai atũrathime na nĩ ngũtũra ngũkenagia na ndikaneka ũkome wĩ mũrakaru nĩ tondũ wa rĩtwa mũhiki no kĩo ngũkwĩra na ngũpromise ũmũthĩ
ndakwirira mbere ya andu na ndanakwira turi eri tondu ona nie ni manogetie na we no waheire gikeno na no wanjoire na thina wakwa uria andu aingi maremetwo ni kunjaya naguo ngina Pastor Beth na niguo njiraga nyendete no kundara no kundara mena Joyce Irungu no ni mana ndara wega tondu ti mundu ti andu othe mangikihota gukioya thina waku ngina Tony MC na twatindaga nake hikuo ndare na stress anjiraga gathuri we umiririe niguo anjiraga no we woire thina ucio no kiwigirira ciande-ini ciaku ciana ciaku wira wa ma cieherete urire waku ugicokia mwana wakwa urire akuriragire o utuku undu ucio ndionaga tari undu wa kawaida na wikaraga nake tari mwana wako na ngugirwo haha ni mwana ucio ndikamuruta moko-ini maku muthenya ona umwe tondu wikaraga nake ta mwana waku andauga uguo itari na wasiwasi tondu uria wamuciarite ni amutigire ni thina ku na njugire o haha tondu ona no okoro online thaa ici na ni arona tondu ni arahuthirwo muno ni ngoma kana ni arahuthira andu o aguthukia ani ngoro ndimwire o atigire mwana ucio oguo amutigire ni aneke njikare nake na uria ndamutwarire aneke tuikare nake roho safi ngina riria mwana ucio akaigana na ndaugira haha ngina borithi ngiruta watho kabaci ka njoha no ndikamuruta moko-ini makwa kana mani na ndauga uguo itegwitigira tondu angikorwo borithi icio ni igoka irute watho ngiri ciaregire kuruta muthenya ucio agitigirwo niki mamuo maikare nake kiu no ndigwo kiria kingituma thaa ici mauge ati no athi moko-ini ma mundu ungi angikorwo hingo matiekire atia matiekire uguo riu no njarie muno ingiikara haha Ngai wa moya murathime inyuĩ mwendete wĩini wakwa inyuĩ mũbuataga niĩ Daudi wa Chris Ngai wa moya murathime social media nĩ njũru yatũmĩte tũhĩtanie ngina na my sister actually kuma rĩrĩa ũndũ ũcio wokire social media tũtirĩ twaranĩria na my sister tũtirĩ twaranĩria no andũ nĩ maugaga hĩtanĩtie ngina na aciari akwa mami witũ twĩ in good time baba witũ na aciange othe njiaretwo muciĩ wa ciana 6 na mundu atũteiguanaga nake na nĩ tondũ anumire muno etagwo ndekendie kumugweta ritwa my sister ucio no we ingiuga atiriri ndi ndamwarĩria na no kuigua ndakĩiguire ciugo iria njĩra ciake ndũrĩra muno na mũtũrĩre wakwa ti witũ niĩ nĩ ũrĩa ingĩenda gũikara no aciari akwa niĩ nĩ tũiguithanĩtie wega ona ũmũthĩ nĩ twaririe nao na mwana ũcio nĩ mũragia hana atĩa na tutirĩ na thĩna na andũ arĩa nao marauga ngina mamu wa nĩ tũtiguithanagia ndamwĩra ũũ nĩ tũiguithanagia ũguo ndamwĩra tũiguithanagia wega biũ ona ũmũthĩ twaria by thaa 10 ona tuma na mũthuri ũyũ mũrata wakwa gwĩtwo Kamata endagia ngari tuma handũ twaririe nake twĩ nake koguo tigai kwaragia ndeto mũtoi angĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya ndeto ciakwa njũria angĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya ndeto cia Wanyũike mũhũrĩre ũmũrie ũkorwo ũrenda kũmenya cia Joyce Irungu mũhũrĩre ũmũrie okorwo ũrenda kũmenya cia Linus Sundu mũhũrĩre ũmũrie tondũ rĩrĩ mũraragia iria mũĩ na iria mũtoi ndamũhoya tu Ngai amũteithie gũkira kwaragia ndeto ciene haya hena rwĩmbo ndeinire ani na ciugo icio ciaumire ngoro na ũngĩenda kũigua rwĩmbo rũu ũthiĩ ũrũthikĩrĩrie wega ciaumire ngoro gĩtina nĩ ũrĩa ndanatihangio na no nyine gĩbungo kĩmwe tu kiugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno ndũreke roto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake wũiye ũrĩa ndanetha kũrĩa ndanaherithio harĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno ani nakupenda no koragwo ũĩ nĩ ngwendete ona thũ citũ ciari atĩa ũmenyage niĩ nĩ ngwendete thank you Wanyũike ni Daudi ndarĩkia thank you so much ikarai thĩ twacokia ngatho thank you so much mũndũ wĩtwo Daudi wa Chris all the best
Ina ni gukwira wega. Yo na ni ndahurukitio ro social media no. Na twana tũngĩ tũkenjo iharangero nĩ twakwa. Koguo no mamenye no nĩ social media na mũndũ weyũmie. Nĩ tũrĩ andũ 500 online. Niĩ twana tũrenjo iharanga tũmĩrwo ngero nĩ twakwa. Ningĩ ngĩkĩhurũkio but ya still preparatory. Exactly. Igitha ndiona ti kiega. Githa nĩ gĩthire mũno. No we ciugo njega no amwe ciugo njega. We wish you nothing but the very best. Na Ngai ya intervene wendo-inĩ ũcio wanyu na maũndũ magĩrĩre. Hau agĩtũthi kũ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Wanyiki. Hena mũkorino wĩ harĩa na mũkorino ũyũ no wa Ngai na gatagatĩ-inĩ gaitũ. No nyende nake atũgeithie na ndagĩka ĩmwe tu. Atũgeithie na ndagĩka ĩmwe nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgũthiĩ hau hangĩ. Karibu sana. Haya. Mũrĩega inyuothe. Niĩ njĩtagwo Lazarus wa video na Daudi na Ann nĩ arata akwa mũno na ndĩmwĩtaga Mũkrisi na ngwĩciria no nĩ tũgwĩtaga ũguo twĩna mũthuri ũngĩ mũrata witũ nawe. Na nĩ ndĩramwendithĩria kĩhiko kĩega na mũtũrĩre mwega wa hau thutha-inĩ na Ngai amũrathime mũno na kĩrĩa hahe na kiugo kĩega mũno Ann. He kĩndũ Ngai agĩkorwo ena bata mũno kũmũhe na inyuĩ mũtiũĩ aromũhe. Ĩtiguo na amũtũrie na amwende mũno. Ngai amũrathime. Thank you very much. Thank you. Kawe muhura ikarwekeraga. Tugona wĩra wa MC mũndũ angĩrĩa ndangĩnyua maĩ. No wega no tũgũki. No mũndũ ndau athuri arika rĩakwa metro mũndũ wĩtwo Daudi wa Chris. No niĩ ndauga no nginya nyũmĩrĩrie to make this event lively. Ĩtiguo? Very true. On 1 and 2 the next step. The next step mũndũ gwĩtwo Ndegenyere nĩ kũrĩkia tũrarĩkia actually. We are in the final recap. Na ndona kwena andũ aingĩ mũno makĩria mekora mwena wa Facebook through Itaha TV very many people na tũgũtambũra andũ erĩ kana atatũ arĩa matũrũmĩrĩire na kũrĩa kwa mũthee Ndegenye marĩ o live mũrũgĩtwo mwarĩ wa wati mũgeithĩka mũno makĩria mũrũgĩtwo Iza Graphics, thank you so much mũrũgĩtwo Pastor Joshua, Shiko Justin, mũrũgĩtwo Hosea Kamau na angĩ aingĩ mũno makĩria mũrũgĩtwo tũtingĩhota kũmatambũra othe no nĩ tũmwendete andũ a online. Thank you so much. Na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra Daudi nĩ atĩ Ngai ũrĩa ũtũragia ihiko arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai ũrĩa waugire andũ mahikage na makahika nowe ũrathamaka nginya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ekũmũtũrĩria kĩhiko kĩanyu. Ithuĩ ta Itaha TV we wish you the very best and we did this for you guys because we love you so much and we want the very best for you people. Tũkũmũhoera wega na tuge atĩ maũndũ mothe no megũkorwo makĩrĩ mega. Ĩtiguo Ndegenye? Niĩ ndingĩongerera kana kũruta. Nĩguo. Whatever you have said is clear. Very true. Nĩguo. Ona ithuĩ Ndegenye Ngai witũ no egũtũteithia. Niĩ rĩu nĩ ũguo tondũ ona ina hĩndĩ ndĩũkĩte kidogo. Nĩguo. Ngai anyonia gakwa kũhetũkĩra maguta. Nĩguo. Aina aci nĩkĩ? Na tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũndũ gwĩtwo Ndegenye-rĩ ngwĩciria tũgũkinyia hau mũtungatĩri reke tũhoere tu no tũgĩhoera na hoera nginya kĩhiko kĩa mũndũ wĩ harĩa araigua mũthĩ ndangĩrara nyũmba ĩmwe na mũndũ wake. Ndiga kwanĩrĩra na ndĩa kũheherera wenda kwanĩrĩra nĩ mathaa ũrĩa mahana mũndũ gwĩtwo Ndegenye na tondũ nĩ tweka ũrĩa ngoro citũ cikwendete Daudi ũguo nĩguo tũkwendete tuonie mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ atĩ Ngai no aratũria ihiko. We ũraugĩte ndũgũtwara mũndũ waku Valentine, we ũraugĩte ndũkũmwĩkĩra kĩũndũ kĩega. These guys have shown you that marriage still works despite the many obstacles you'll meet along. Kĩhiko no kĩratũra. Ndegenye tauga ciugo ciaku cia mũico. Niĩ ciugo ciakwa cia mũico my final words and my last final to dia tiare digo tũranjeri andũ online Ngai amũrathime inyuĩ mwatũhe company igongona-inĩ rĩrĩa mũndũ wĩtwo Daudi wa Chris agĩcelebrate first nĩguo ĩtagwo atĩa anniversary ĩyo ya kĩhiko gĩake. Ngai amũrathime twĩ serious njene. Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ ndĩramenya ti bad atĩ mũkwagĩte gwa gũtwara maingĩra online nĩ inyuĩ mwoka gũkũ gũ support mũndũ wĩtwo witness Daudi areka. Ngai amũrathime tondũ ndĩramenya ona inyuĩ ti kuga ti atĩ nĩ kwaga mũkwagĩte gwa gũthiĩ na inyuĩ othe mwathikĩrĩria na ũrĩa wothe ndaria angĩkorwo hena ũndũ ndaria wĩna ũrimũ my sincere condolences mũnjohere ndamũthaitha na angĩkorwo hena ũndũ ndaria wa gũteithia woe ũcio ũgũgũteithia no angĩkorwo hena ũndũ ndaria ndũnagũteithia ndũkawoe ũndũ ũrĩkũ na angĩkorwo nĩ wakenio nĩ niĩ ũthiĩ Facebook-inĩ yakwa mawĩra tũheana gũkũ. God bless you so much. Ndagwo mũthee Ndegenye tũcemanagie gwa Kameme TV Kĩengei live na Itaha TV. God bless you na mũthee Kĩengei salute. Thank you. Na niĩ tagwo Nyiko wa Mũgũre na gũkũ nĩ kwa Itaha TV na tũkũrehete tabarĩra no courtesy ya icamũkĩro tũrũgamĩrĩirwo nĩ ma Ono Lands Limited tũkwĩraga mĩgũnda ndĩthiraga
nĩ goro ĩgĩaga. Namba ya Maonolines Limited nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82 na thaa ici Maonolines marĩ na very latest project